makoretwo makirurungana wa mendekithia maya gukorwo makigwithio hihi no urathie na mbere ukunderete angikorwo ici nicio namba iria ironekana thiini wa bunge ya bururi cia abunge aria marikia gukorwo magikiria mendekithia maya kura abunge 195 aria makorwo magikiria kura mogaruruku maria mendekithitio thiini wa watho uyu kwa ihinda riri ikinya ria muthia kana thutha ucio undu uria ugukorwo ukirumirira ni kana hihi President William Ruto ni egukorwo akihitukia watho uyu na riu nirio ikinya riria Kenya ingi metereire muno makiria kana mutongoria wa bururi ni egukorwo akihitukia watho uyu kana mendekithia maya ririkana kwa ihinda riri abunge aria makorwo magikiria kura watho uyu ni abunge 195 nio makorwo magikiria kura mendekithia maya na maya mothe marahanika o riri nditimurano hiu irathie na mbere kuonekana mucii munene wa Nairobi gatagati ka maabitha a borithi na arurungani aria marathie na mbere kururungana ni urakiona maabitha a borithi ni tamongerereka na njira nene muno makiria aria marathie na mbere kurekereria tear gas kana riera ria kuruta maithori kuri arurungani kaunti-ini ya Nairobi. Bica icio urakiamukira kwa ihinda riri ni hakuhi na cikaro cia bunge ya bururi uguo niguo maundu mahana mwena ucio riri abunge 195 marikia gwikiria kura mendekithia maya ma watho wa kigina na riu wagwetererwo ni kana hihi itua riria President William Ruto egukorwo agitacukia thutha wa itua ria bunge koguo no tugukorwo tugieterera maria mekwiyumiria na kana hihi build the thutha wa muthenya wa umuthi ni megwakiriria mirurungano ino kana mirurungano ino eguthirira haha ririkana maya mothe mokite riri amwe aria makoretwo muharini wa mbere mirurungano-ini ino muno makiria rurenda-ini rwa X kana Twitter makoretwo magikuo kuma micini yao kana kugirwo kuma micini yao na matiramenyekana kuria mari. Umwe wao ni Gabriel Oguda na kiama kia LSK ni giakorwo gikirekereria ndumiriri yao makimenereria thirikari ni undu wa makiuga ni maramenya kuria andu aya mari makimehinyiriria erekereria riboti ya kuria andu aya mangikorwo mari. Ningi no makorirwo makimenereria maabitha a borithi ni njira iria iratabania kana irang'ethanira na arurungani mirurungano-ini ino uguo niguo maundu matarie mucii munene wa Nairobi. Kumwe gwa kuria mirurungano ino enyitithitio thinga na njira nene muno makiria gatagati ga kumwe gwa kuria mirurungano ino iratabanio. Ririkana mirurungano ino no irathie na mbere kaunti ya Eldoret mucii Njunge Muhera mucii wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu oro hamwe na kaunti ya Naikuru na ningi oro hamwe na kaunti ya Mombasa na ningi ginya mwena wa Kajiado kaunti ya Nyeri oro hamwe na kaunti ya Murang'a. Kuu ni kumwe gwa kuria mirurungano ino iratabanio guo ni urakiona ni guo maundu mahana kaunti-ini ya Nairobi na kuronekana ta arurungani aya me hakuhe kuingira cikaro-ini cia bunge ya bururi mari na marakara maingi na maabitha a borithi magakiriria ugitiri kana kugacirithia ugitiri mwena ucio. Nditimurano hiyo iria ironekana gukorwo ho gatagati ka arurungani na maabitha a borithi muthenya wa umuthi na hau urakiona ni hakuhi na cikaro cia bunge ya bururi. Tutiramenya kana ni megukorwo magitonya na uria guguthie mahota kuingira uguo niguo maundu mahana na rirakiona maabitha a borithi mecemba kung'ethanira nao. Nitugukorwo tukiona njira iria hihi megukorwo making'ethanira nao no nitugukuonete hau kabere ni makorirwo makirekereria tear gas na ni wacio mokite makigeria kuingira cikaro-ini cia bunge riri abunge 195 marikia gwikiria kura
mendekithia maya ma watho wa kigina. Ririkana kiumia kihituku aria mameikirie kura mari ambunge 204 ni magwagwa, no ririkane na beno ni njiganu ya kuhitukia mendekithia maya bunge-ini, na thutha ucio President William Ruto ni wetereirwo nigetha akorwo kana hihi ni egukorwo akihitukia mendekithia maya. Arũrũngani ni mambĩrĩria gwikia mahiga bunge-ini ya bũrũri. Mbica icio urakiona uguo niguo maundu mahana. Maabitha a borithi urakiona ni meharĩirie onao kũng'ethanĩra nao, na kurakionekana ni mũrũrũngano ucenjetie mũgarũ na ũrĩa warĩ wa kiumia kihituku, ũrĩa wakionekanĩte gũkorwo ũrĩ wa thayũ na ũrĩa ugarũrũkĩte na ugakĩra mĩhaka kwa ihinda rĩrĩ. Uririkane hau kabere ũrĩa tũmenyithirio na mbica iria tuonirio nĩ mwandĩki witũ Mora wa Ndung'u, biacara nĩ ikũrũgamĩte na biacara cigana ona nĩ ikorirwo ithũkangĩtio na indo igathũkangio na nginya ngari cigana ona igathũkangio na ona mũndũ ũmwe akagurario, abitha ũmwe agurario. Acio nĩo arũrũngani ũrĩa ũrakiona arĩa mataragũagua gũkorwo magĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge, na tũtiramenya ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ kũngĩkinya atĩ nĩ megũkorwo magĩkinyia, no maabitha a borithi marĩ cemba kũng'ethanĩra nao. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ ciikaro-inĩ mũciĩ wa Nairobi. Rĩrĩ ambunge 195 marĩkia gũkorwo magĩikĩria kura mendekithia maya ma watho wa kigina ma mwaka ũyũ. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mũciĩ wa Nairobi hakuhĩ na ciikaro-inĩ cia mbunge. Arũrũngani arĩa marageria ũrĩa wothe mangĩhota ona thengia ya gũkorwo mang'etheirwo nĩ maabitha a borithi, no maratindĩkĩrĩria kana no maronekana makĩgeria kũingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Mbica icio ũramũkĩra cia ĩmwe kwa ĩmwe cia maabitha a borithi arĩa meharĩirie kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ kana arũrũngani arĩa marenda gũkorwo magĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge. Ririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku andũ erĩ nĩo mateire mĩoyo yao. Gũtirĩ na ikuũ irandĩkithio kana iraribotwo mũthenya wa ũmũthĩ kana kwĩrĩkana hena mũndũ o wothe ũkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkehoka atĩ tũtigũkorwo na riboti ta ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mũciĩ wa Nairobi hakuhĩ na ciikaro cia mbunge, arũrũngani makĩgeria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi na kũgeria kũingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge, kũrĩa ambunge marathiĩ na mbere na ndereti ĩno. No ũririkane ambunge 195 nĩo marĩkia gũikĩria kura mendekithia maya rita rĩa kerĩ, na rĩu wagwetererwo nĩ kana President William Ruto nĩ egũkorwo akĩhĩtũkia watho ũyũ. Ririkana President mũthenya wa kiumia nĩ akorirwo agĩtũgĩria mbeũ njĩthĩ kana Gen Z nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno, gũkorwo magĩtetera ihoto ciao, na akiuga nĩ egwĩka ũrĩa wothe kwahotekeka gũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ makorwo makĩiguo kana nĩ makorwo magĩthikĩrĩrio. Ririkana ikundi itiganĩte, angĩkorwo nĩ ikundi cia kĩndini nĩ makoretwo makĩnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ho. No ririkane mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku gũtikoretwo na ũng'etheri mũhiũ ũguo kana nditimũrano hiũ ũguo gatagatĩ ga borithi na arũrũngani. Ĩkoretwo ĩkĩonekana ĩrĩ ya thayũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩronekana gũkorwo ĩgarũrũkĩte na ĩgakĩra mĩhaka, indo ũthũkangia wa indo, biacara gũkorwo ĩrũgamĩte mũgarũ na ũrĩa tuonire kiumia kĩhĩtũku. Maũndũ maingĩ mũno nĩ marũgamĩte mũciĩ wa Nairobi. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Mbica icio ũrakiona nĩ cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi hakuhĩ na ciikaro cia mbunge, maabitha a borithi makĩgeria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maratindĩkĩrĩria kũingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ndereti ĩno ĩratwarithio na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩratabanio icigo iria ingĩ
tauni ya Eldoret oro hamwe na kaunti ya Naikuru, na ningĩririkana mĩrũrũngano ĩno no ĩratabanio kaunti ya Mombatha, oro hamwe na mwena wa Kajiado, Nyeri, Murang'a, no kũmwe gwa kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩratabanio. Ũguo nĩguo ũrona mbica cia thĩinĩ cikaro-inĩ cia mbunge, makĩgeria tu kũgacĩrithia ũgitĩri na makĩgeria kũrigĩrĩria arũrũngani arĩa mena marakara maingĩ mũno makĩria matigakorwo makĩingĩra. Nĩ ũrakĩona ũrĩa rĩera rĩtariĩ, tear gas ĩrĩa ĩrekereirio, koguo kĩu no kĩonereria tu kĩa nditimũrano ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa maratindĩkĩrĩria kũingĩra mbunge-inĩ. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ hakuhĩ na cikaro-inĩ cia mbunge, na haronekana ta hena ngari yarĩkia kũmundio mwaki hau, angĩkorwo no tuone mbica icio wega, na nĩ hakuhĩ na cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri, borithi tu makĩgeragia kũgethanĩra na arũrũngani arĩa marageria kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge, kũrĩa ambunge 195 marĩkia gũkorwo magĩikĩria kura mendekithia maya. Mbica ĩyo ũrona nĩ ĩmwe ya ngari ya borithi nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩmundio mwaki, angĩkorwo no tuone mbica icio o rĩngĩ o wega. Ĩyo nĩ ngari ya borithi ĩrĩa yuma hakuhĩ na cikaro-inĩ cia mbunge, ĩrĩa yakorwo ĩkĩmundio mwaki, na kũronekana ta nditimũrano ĩno ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria mũno makĩria. Andĩkĩtwo makĩgeragia gũkũmenyithia na gũkuonia mbica cia ũrĩa maũndũ mahana, nao maabitha a borithi nao nĩ ũrakĩona makĩgeria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maratindĩkĩrĩria kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge. Tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ, no tũrehoka atĩ gũtirĩ ikuũ cigũkorwo cikĩandĩkithio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, angĩkorwo no wone mbica icio, arũrũngani arĩa maratindĩkĩrĩria kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wakorwo ũkĩona mbica ya ngari ĩmwe ya borithi nĩ yarĩkia kũmundio mwaki. Nĩ ũrakĩona arũrũngani no gũka maroka, matiragũagũa magĩtindĩkĩrĩria icio nĩ mbica iria ũrakĩona maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na arũrũngani, na hihi kwĩna ũhotekeku, kwĩna andũ mahũrwo rithathi hihi, kũringana na mbica iria tũrona mwena ũcio kana kaunti ya Nairobi, arĩa mekũgeragia hihi gũkorwo makĩingĩra cikaro-inĩ cia mbunge. Ũguo nĩguo maũndũ mahana hakuhĩ na cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi. Oh my God. Cikaro-inĩ cia mbunge Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I beg to move that the House do agree with the committee in the said report. I also request the Honorable Wamumbi of Madeira to second the motion for agreement with the report of the committee of the... Mr. Speaker, I beg to second. Honorable members, I propose the question, which is that the count allocation of revenue bill, Senate Bill number 25 of 2024, be now read a third time. I put the question, which is that the count allocation of revenue bill, Senate Bill number 25 of 2024, be now read a third time. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. A bill for an act of parliament to provide for the equitable allocation of revenue raised nationally among the county governments for the 2024-2025 financial year,
the responsibility of national and county governments pursuant to such allocations and for connected purposes. Order, honorable members. Order. Honorable members, is now 2:35. Will you be upstanding? Will you be upstanding? Honorable members, is now 2:35. We have exhausted the business of this morning. The House will stand adjourned, but as we adjourn, I will direct the House Business Committee, which ought to have met this morning but didn't meet, to meet at 3:30 to determine the business for tomorrow. The House is consequently adjourned until tomorrow, the 26th of June 2024 at 9:30 a.m. Nĩ mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Kũronekana kwĩna nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabithaa a borithi arĩa marathiĩ na mbere kũrũrũngana magĩtetia mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024 na hau kabere nĩ tũgũkoretwo twakiona arũrũngani mwena ũcio wa Eldoret magĩikia mahiga kana magĩkiria maabithaa a borithi mahiga na amwe ao hihi na nĩ twakorwo tũkiona nginya ngari ĩmwe yakorwo ĩkĩmundio mwaki mwena ũcio na kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩronekana ta yoete mwerekera mweru hihi na gũkĩra mĩhaka. Mbica ici ningĩ ũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũciĩ wa Nairobi, nja wa ciikaro cia mbunge, nditimũrano hiũ ĩrĩa ĩronekana kwa ihinda rĩrĩ mũno makĩria gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa mekũgeragia kũingĩra mbunge-inĩ ya bũrũri. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mwena ũcio. Tũtiramenya kana kwĩna ikuũ cirĩkĩtie kwandĩkithio nginyanagia na rĩu, na ũrĩa nditimũrano ĩno ĩrathiĩ na mbere no nĩtũgũkũmenyithia riboti iria ciothe igũkorwo igũtũkinyĩra andĩki aitũ marĩ cemba mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ matũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria mwena ũcio. Ririkana mbunge nĩ yakorwo ĩgĩtiriha ciikaro ciao cia mũthenya wa ũmũthĩ magacũkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, no wega ũririkane atĩ ambunge 194 nĩo makorwo magĩikiria kura mendekithia maya kiumia kĩhĩtũku marĩ ambunge 204, no ũririkane namba ĩno nĩ njiganu ya kũhĩtũkia mendekithia maya mbunge-inĩ, na thutha ũcio President William Ruto akorwo akĩhĩtũkia mendekithia maya. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ nja wa mbunge ya bũrũri kana ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri. Nditimũrano hiũ ĩrĩa yakorwo ĩkĩonekana gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa megwĩkinyĩtie ciikaro-inĩ cia mbunge, nja wa ciikaro-inĩ cia mbunge makĩgeria kũingĩra, maabithaa a borithi makorwo makĩng'ethanĩra nao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩkũmenyithia marĩa makorwo makĩyumĩria hihi kana kwĩna ikuũ ciakorwo cikĩonekana. Nditimũrano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũrakĩona tear gas ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio, kĩonereria kĩa nditimũrano hiũ ĩrĩa yuma ho gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa megũkoretwo magĩtindĩkĩrĩria kũingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, na ningĩ ũririkane mĩrũrũngano ĩno no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte. Angĩkorwo nĩ ũrona mbica icio kaunti hau nja ya ciikaro cia mbunge nĩ ũrakĩona hena ngari ĩmwe yakorwo ĩkĩmundio mwaki ya borithi hau nja wa ciikaro cia mbunge. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ, mũgarũ na ũrĩa hihi tuonire maũndũ kiumia kĩhĩtũku. Mĩrũrũngano ĩrĩa hihi yonekanire gũkorwo ya thayũ na gĩkĩro kĩigana ũna,
ikirigithanio na mbica iria turona muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Nairobi, no tuguthie na mbere gukumenyithia maria mothe mekwiyumiria mwena ucio oro hamwe na maria mangi mothe mekwiyumiria mirurungano-ini iria iratabanio icigo-ini iria ingi muciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti ya Naikuru, Mombasa, Kajiado, Nyeri, Murang'a nĩ gatagati ga kuria kumwe gwa kuria mirurungano ino iratabanio. No mugaro no ria turona mwena wa Nairobi, mirurungano angikorwo ni mwena wa Kajiado, angikorwo ni mwena wa Naikuru, Nyeri, Murang'a, mirurungano ino ironekana gukorwo ya thayo. No kaunti ya Naikuru mirurungano ino nironekana gukorwo igarurukite na gukira mihaka kuria tutari turamenya kana hihi kwina andu maguraritio kana kuragwo thiini wa mirurungano ino. Riboti iria tugukorwo tugikumenyithia o tugithiaga na mbere no ria na ona twekira mukonde maria makorwo makiyumiria nja wa cikaro cia mbunge ya bururi muthenya wa umuthi. Uguo niguo maundu mahana. Mbica icio rakiona ni thutha wa nditimurano hiyo iria yakorwo ho gatagati ka maabitha borithi na rurungani, na ni rakiona maabitha Mario Sheba makihariria hihi kugethanira na arurungani. Ririkana me mothe mokite riri ikundi cia gutetera ihoto cia umundu oro hamwe na kiama kia mawakiri bururi-ini na ningi ona mwena wa mung'ethaniro maratetia thirikari na magatetia maabitha a borithi ni gukorwo makihuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na arurungani aya. No wega ririkania ati mirurungano ya kiumia kihituku andu eri ni mateire mioyo yao. Koguo muthenya wa umuthi tutiri turamenya tikirite mukonde kana kwi mundu o wothe utete muoyo wake hindi ya mirurungano ino. Koguo ni tugukorwo tugikumenyithia riria tukwamukira riboti ici na twekira mukonde kana hena mundu utete muoyo wake kana kwina andu matete mioyo yao. Iyo ni ngari ya borithi iria yakorwo ikimundio mwaki. Mbica iyo urona hau ni nja wa cikaro cia mbunge. Uguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri. Maabitha a borithi mageria gukorwo making'ethanira na arurungani aria megutindikagiriria gukorwo makiingira cikaro-ini cia mbunge ya bururi miaraho ya umuthi magitetia mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu. No ririkane ona gukiri uguo ambunge igana rimwe ria 95 nio makorwo magikiria kura watho uyu muthenya wa umuthi, na no tugweterera kuona mwerekera uria mirurungano ino ikuoya kana President William Ruto ni egukorwo kihitukia watho uyu kana agikira kirore watho uyu. Noguo niguo maundu mahana muthenya wa umuthi. Jana. Jana mali. Jana mali ndio tuangalie ile kama kanta chukua tena.
Hapana, niko parliament kwapi? Na wameanza kuingia ile fence. On the ground, officers! Sawa, ni text WhatsApp. Huko ni nyuma sana, huko ndo kuna action. On the ground! Officers on the ground! Parliament. Hebu ni text. On the ground! Officers, wameingia pale, mnaenda. Wewe kuja. Francis. Hapana, hata nikata hii nilikuwa napiga kwa mbali. At least watumie kwa news, wataweka black. Hiyo ni kusikia. So far nimeona ni wawili. Sawa.
Cheza hizo nyuma. Mwenye alikuwa pale alitolewa, walimweka ambulance, gari ya polisi. Guys.
Ruto must go. Ruto amefanya mpaka inaonekana kwa TV. Mjinga jo. Atambua Raila Amolo Odinga. Hataki Ruto. Ruto ametuzoea. Hata inaoga na minutes mingi, inaoga na 60 minutes. Na mbica icio ũrakĩona nĩ cia imwe kwa imwe kuma cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kũronekana ta arũrũngani amwe marĩkia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge, na angĩkorwo nĩ ũrona hena ambunge amwe marageria gũkorwo makĩrutwo thĩinĩ wa cikaro-inĩ ici na cikaro-inĩ ici thutha wa arũrũngani amwe gũkorwo makĩhota kũingĩra thĩinĩ wa mbunge kana cikaro-inĩ cia mbunge. Icio nĩ mbica iria ũrakĩamũkĩra na gũkakĩonekana ta makorwo magĩkĩra hinya maabitha a borithi arĩa mauma hau gũkorwo makĩrangĩra arĩa mauma hau gũkorwo makĩng'ethanĩra nao. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ
kwa ihinda rĩrĩ cikaro-inĩ cia mbunge, amwe a mbunge makigeria gukorwo makiuma cikaro-inĩ ici, makigeria gukorwo makieherio cikaro-inĩ ici thutha wa amwe a arũrũngani gukorwo makihota kuingira cikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ magithie na mbere gutetia mendekithia ma watho wa kigina. Icio nĩ mbica iria uramukira cia imwe kwa imwe, no tugukorwo tugikumenyithia kana hihi kwina andu makorwo magite mioyo yao hindi iyo kuma na nditimurano gatagati ka maabitha aya a borithi aria mekugeragia kugiria arũrũngani kuingira. No nitugukumenyithia kana kwi andu makorwo makigurario kana gukorwo magite mioyo yao hindi iyo maundu mau meguthiaga na mbere. Uguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri cikaro-ini cia mbunge kuria amwe a arũrũngani mahota kuingira cikaro-ini icio. Uguo niguo maundu matarie angikorwo no wone mbunge amwe no marageria gukorwo makiuma kana gukorwo makieherio kuma cikaro-ini icio. Uguo niguo maundu matarie nditimurano hiu iria yakorwo ikionekana muno makiria gatagati ka arũrũngani na maabitha a borithi. Nitugukorwo tugikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria kana maria mothe makorwo makiyumiria mwena ucio. Ririkana mirurungano ino ningi no iratabanio mwena wa Naikuru, na nginyagia na riu gutire nditimurano yonekanite gatagati ka maabitha a borithi na arũrũngani kaunti-ini ya Naikuru. Ironekana gukorwo iri ya thayo kuria maundu monekanite gukorwo mehiriire ni kaunti ya Nairobi ona makiria nja ya cikaro cia mbunge. Na ningi umenye mirurungano ino no irathie na mbere mucii wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, oro hamwe na mwena wa Kajiado, na ningi mwena wa Nyeri, Murang'a gatagati ka kundu kungi. Uguo niguo maundu matarie guku ni mucii wa Nairobi nja wa cikaro cia mbunge. Tukigeria tu kumurika ni mariku marathie na mbere kuria hihi kwina uhotekeku kwina amwe a arũrũngani aria mahota gukorwo makiingira cikaro-ini icio ona thengia wa ung'ethaniri munene kana nditimurano hiu kuma kuri maabitha a borithi makigeria kumarigiriria kuingira. Uguo niguo maundu matarie muthenya wa umuthi. Tutiramenya thutha wa umuthi thirikari gukinyukia ikinya ririku kugeria kung'ethanira na mateta ma muingi, mateta ma Kenya thutha wa maria makorwo makionekana na maria megukorwo makionekana muthenya wa umuthi. Mbeu njithi makiuria thirikari eteanirie mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024 me mothe, makauga matiganire na guteanirio na mogaruruku maria megwikwo icunjĩ-inĩ imwe mekĩtwo icunjĩ-inĩ imwe mendekithia-inĩ maya. Makauga ati marenda mendekithia maya mateanirio me mothe. No wega uririkane maya mothe makihanĩkaga nja ya cikaro-inĩ cia mbunge. Ambunge 195 nio marikia kuhitukia mendekithia maya muthenya wa umuthi. Kiumia kihituku ambunge 208 nio mamihitukirie. No uririkane namba ya muthenya wa umuthi ni njiganu watho uyu kuhituka, koguo wagwetererwo ni kana President William Ruto ni gukorwo agikira kirore watho uyu ona thengia wa gukorwo agithing'iririo ni ikundi tiganite aria mararũngana muthenya wa umuthi athikiririe mateta mao na ndakahitukie mendekithia maya. Koguo ni turamurika thirikari igukorwo iking'ethanira na mateta ma muingi thutha wa muthenya wa umuthi na njira ihana atia. No turathie na mbere kumurika maria marathie na mbere nja wa cikaro cia mbunge thutha wa amwe a arũrũngani kuonekana ta makorwo makihota gutonya cikaro-ini cia mbunge magitetia mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu. Uguo niguo maundu mahana. Mbica ici uramukira ni cia imwe kwa imwe kuma cikaro-ini cia mbunge, na no uririkane ikundi tiganite ona kiama kia mawakiri LSK, ikundi cia gutetera ihoto cia umundu na nginya mwena wa mung'ethaniro ni makorwo magitetia thirikari ni gukorwo thirikari na muno makiria maabitha a borithi ni gukorwo makihuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na arũrũngani
mirurungano-inĩ ĩno kuria andũ erĩ nĩo mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mirurungano ya kiumia kĩhĩtũku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia angĩkorwo hihi kwĩna andũ makorwo magĩte mĩoyo yao, ona twekĩra mũkonde ndeto ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ĩyo. Mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mwena ũcio, na onake nĩ akorwo akĩgurara arĩ mwena ũcio hĩndĩ ĩrĩa nditimũrano ĩno ĩgũthiaga na mbere gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Ũguo nĩguo maũndũ, mbica icio ũraona nĩo acio arũrũngani nĩ makorwo makĩingĩra cikaro-inĩ cia mbunge, mararũga. Nĩ arũrũngani arĩa kwa ihinda rĩrĩ makorwo makĩingĩra nginya cikaro-inĩ cia mbunge me thĩiniĩ kwa ihinda rĩrĩ, amwe ao marĩ thĩiniĩ wa mbunge. Icio nĩcio mbica iria ũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Yes, we fight for our freedom. We fight for our freedom. Nasema ningetuma kamera ingine na live huko bunge, mimi nirudi huko pao kwenye kuna tiaga. Sijui, I think live yake imezima. Alafu hata Nuru anaogopa bwana, anaogopa sana. Wameua! This is a live. Niko bunge. Basi kama wanaweza tuma mwingine town. Maybe. We are here in peace. Why shoot? Why like bullets? Why like bullets? Why you like bullets? The government is ours. Why are you doing like this to our brothers? We have come in a peaceful demonstration and you're coming here telling us that we have to beat this. They like bullets. Go to hell. Bitches. No, we cannot be tolerating such kind of stupidity now.
Wewe. Uko wapi? Wapi? St. John's. Sikuji hapa kwa Parliament, huko main. Sawa, kuja huku. Kuja hii side ndio boti yangu ikiwa karibu kuisha nibadilishe. Pole. Sawa. Kama patia chacha. Sawa. Being shot by the parliament security team. Beti ina moto. Hii patia na icharge. Cheki. Mpira pia. Haja nini? Nisikie tu itaisha Hata sana. hata kwa hii stop. Najua vitu vitakuwa mzito kwanza. Nafunga hivi hapa. Cheki kwa test. Watu katika jawa tu. Unataka nini? Slim. Usikue, usifanye. Ndio safe. Kwa pande wa sasa na pressure. Usiingia katikati yao. Nirudi juu kabisa usisikue katikati yao. Hapa sawa. Angalia. Hapa sawa. Ndio tukae sawa. Hiki tena. Haya. Unaona wasema wanacheza ndani ya nini? Ana mafulani. Simba.
Get ya nini? Get. These guys are peaceful. Wameingia pale hakuna kitu wameiba. Kama nasema these guys are peaceful. Hizi ni magari, hizi ni magari. Hawajaguza hata hawajaziguza. These guys lakini wale mapoi wamepiga jamaa wamepao. Kuna wenye wametokea na hapo. Ya kutosha waende. Yani hizi magari zote mnataka kununuliwa zingine mpya.
Icio nĩ mbica iria ũramũkĩra cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrathiĩ na mbere kũnyitithio thing'a icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi. Na angĩkorwo nĩ ũrona mbica icio kwa ihinda rĩrĩ, mbeũ njĩthĩ kana arũrũngani nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri, na oro hamwe na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbunge ya Senate nĩ kĩrĩtikĩtie kũmundio mwaki. Ririkana aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kuo thĩiniĩ, arĩa marathiĩ na mbere kwananga indo kũringana na riboti iria tũramũkĩra na mbica iria tũronio nĩ ahũri aitũ a mbica arĩa marĩ mwena ũcio. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana ciikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi. President William Ruto auma mwena wa Naivasha, no kwa ihinda rĩrĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Nĩ akorwo agĩcoka, hihi nĩ agũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ihinda-inĩ o yothe ĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere mũno makĩria gũkũ Nairobi, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mbunge mbeũ njĩthĩ arũrũngani nĩ marĩkia gũkorwo makĩingĩra mbunge-inĩ ya bũrũri na makorwo makĩmundia mwaki gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbunge ya Senate. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, makorwo makĩananga indo mwena ũcio. Na kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithio atĩ amwe a mbunge marĩ basement ya mbunge, na nginya ona amwe a andĩki a mohoro marĩ mwena ũcio matingĩhota kuma. Mbica icio ningĩ ũramũkĩra nĩ cia mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Mĩrũrũngano ĩno ningĩ no ĩrathiĩ na mbere nginya kaunti ya Naikuru, na no twakorwo tũkĩmenyithio atĩ kwa ihinda rĩrĩ arũrũngani kaunti ya Naikuru nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra thingira-inĩ wa iregi kaunti-inĩ ya Naikuru. Arũrũngani nĩ makorwo makĩingĩra thingira-inĩ wa iregi ya kaunti ya Naikuru. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Andũ arĩa mekĩrĩtwo gũkorwo mahũrĩtwo rithathi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maabithaa a borithi, nĩ andũ atano. Atatũ nĩo marerĩkana gũkorwo magurarĩtio. Andũ atano nĩo marerĩkana gũkorwo mahũrĩtwo rithathi nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, atatũ nao makagurario. Tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia angĩkorwo namba ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia. No ririkana ningĩ President William Ruto nĩ akorwo akĩhũndũka kuma mwena wa Naivasha na acoka, na kwa ihinda rĩrĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa aratanywo gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgĩmainie na marĩa mareyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciikaro-inĩ cia mbunge gũkorwo ikĩhithũkĩrwo nĩ arũrũngani na gũkorwo magĩcina gĩcunjĩ kĩmwe kĩa kana mwena ũmwe wa mbunge ya Senate. Nĩ makorwo magĩthũkangia indo na nginya makorwo magĩkua coat of arm. Koguo ũguo nĩ kuga ona tũtingĩmenya nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ harĩa mbunge ĩrũgamĩire, kwĩna mbunge kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ atano nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo matete mĩoyo yao, atatũ nĩo magurarĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Ũguo nĩguo kũhana. Angĩkorwo nĩ ũrona nginya mwena wa Kajiado North, mĩrũrũngano ĩno no ĩrathiĩ na mbere o ũguo ũrona kũhĩtũkĩra mbica icio. Mwena wa Kajiado North kaunti-inĩ ya Kajiado onao nĩ makorirwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nginyanagia na rĩu. Oro hamwe na mwena wa Kitengela magĩtetia mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka ũyũ. No ririkane hau kabere ambunge 195 nĩo makorirwo magĩikĩria kura mendekithia maya. Andũ 106 nĩo makorirwo makĩregana na mendekithia maya. Na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ ona hahũ, kũrĩ ona wagagu ciikaro-inĩ cia mbunge thutha wa arũrũngani gũkorwo makĩingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge na gũkorwo nginya na makĩmundia mwaki gĩcunjĩ kĩmwe kĩa kana mwena ũmwe wa mbunge ya Senate. Kwa ihinda rĩrĩ kwĩna indo ithũkangĩtio mbunge-inĩ ĩyo. Tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ũrĩa maũndũ maikaire wona twekĩra mũkonde ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Ningĩ no twakorwo tũkĩmenyithia atĩ kanitha wa Family Basilica maabithaa a borithi nĩ makorwo magĩikĩria tear gas
aria me arurungani aria megwikinyetie mwena ucio aria hihi me gwethaga ugitiri kundu gwa kwigitira kana gwa kwihithira maabitha a borithi ni makorwo making'ethanira na maabitha a borithi ni makorwo magikirio tear gas. Kwa ihinda riri hihi tutiramenya kana mbiraru cia bururi ni gukorwo ikirekererio, tutiramenya ni atia gugukorwo gugithie na mbere. No wona ndeto ici ciekirwo mukonde nitugukorwo tugikumenyithia, no tureterera kuona kana President William Ruto ni gukorwo akirekereria ndumiriri o yothe igimainie na maria mothe marathie na mbere muthenya wa umuthe na nginya uririkane ona ciikaro-ini cia City Hall guku Nairobi onacio ni ciarekia kumudio mwaki. Ciikaro-ini cia City Hall ni ciarekia gukorwo ikimudio mwaki guku mucii wa Nairobi. Uguo niguo maundu mahana. No wega uririkane ningi ona mwena wa Naikuru na kuo arurungani aya ni makorwo makiingira thingira-ini wa iregi mwena ucio wa Naikuru. Uguo niguo maundu mahana. O riri kwina wagagu mwingi muno unging'etie nenda-ini cia mwingi mwerekera uria mirurungano ino ikuoya kuona andu aiganona ni marikitie gukorwo magite mioyo yao kurumirira mirurungano ino thutha wa maabitha a borithi gukorwo makihuthira rithathi hindi iria mekung'ethanagira na andu aya. Andu atano nio mekiritwo mukonde gukorwo matete mioyo yao, na uguo niguo maundu mahana. No ndakorwo ndakumenyithia wabici cia City Hall ni ciakorwo cikimudio mwaki kahinda gatari kuraya mucii wa Nairobi. Uguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri. Acio ni arurungani mwena wa Kajiado North aria marathie na mbere na mirurungano mwena ucio, na no turathie na mbere kung'etia icigo iria ingi uria ihana. Na hau kabere kuma na mbeũ njithi aria makorirwo magitharikira kirabu kia mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Hau kabere arurungani aria makorirwo makihithukira kirabu kia kiria kiririkanaga ni kia mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi mwena wa Eldoret, kuria mirurungano ino inyitithitio thinga na njira nene muno makiria. Ni tuonire nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na arurungani mwena ucio wa Eldoret. No turathie na mbere kung'etia maria mothe mareyumiria na riboti iria ciothe tugukorwo tukiamukira muthenya wa umuthe. Ririkana maya mothe mahanikite riri arurungani aya kana mbeũ njithi aya Gen Z makoretwo magitetia thirikari makienda iregane igwithie mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka uyu, makiuga ni marahatiriria Kenya aingi. No na gutwika ni makoretwo magiteto muthenya wa umuthe ambunge 195 nio makorwo makihitukia kana magikiria kura watho uyu. Angikorwo ni urona mbica icio kwa ihinda riri ni mbica cia City Hall kuria yakorwo ikimudio mwaki, kurio na mageria ma kuhoria mwaki uyu marathie na mbere. Na uguo niguo maundu makorwo mahana kwa ihinda riri. Wabici cia City Hall ni ciakorwo ikimudio mwaki kahinda gatari kuraya. Uguo niguo maundu mahana mwena ucio. Na ningi no wega uririkane uria maundu ningi mahana mwena wa ciikaro-ini cia mbunge ya bururi kuria arurungani mahotire gukorwo makiingira na makorwo makiananga indo kuu, na ningi makorwo magicina gicunji kimwe kana mwena umwe wa mbunge ya Senate. Koguo uguo niguo maundu matarie. Mbica icio urona ni cia City Hall iria ciakorwo ikimudio mwaki kahinda gatari kuraya. Uguo niguo urona mageria ma kuhoria mwena ucio ni marathie na mbere. Riri ona arurungani maria mwena ucio no nditimurano no irathie na mbere gatagati kao na maabitha a borithi. Koguo uguo niguo maundu matarie, na ni arurungani ingi muno makiria mekinyitie mwena ucio. No tugukorwo tugicoka nginya mwena wa mbunge ya bururi nigetha tuone uria maundu matarie. Nditimurano hiyo no irathie na mbere kuonekana ona gutwika uguo gukoretwo ndakumenyithia arurungani ni makorwo makiingira na kana makihithukira makiingira thiini wa ciikaro cia mbunge na makorwo magicina gicunji kimwe kia
bunge ya Senate. Uguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri, maabitha a borithi makigeria uria wothe mangihota kung'ethanira na arũrũngani aya. Ririkana nginya gukinyaniria na riu andu 5 nio mekiritwo mukonde gukorwo matete mioyo yao, andu 3 nio maguraritio uru. Uguo niguo maundu matarie muthenya wa umuthi. President William Ruto atindikiririo gukorwo akihunduka nigetha acoke ari thigiraini wa iregi kwa ihinda riri. Tutiramenya ni ndumiriri iriku egukorwo akirekereria kana ni egukorwo akirekereria ndumiriri o yothe kwa ihinda riri, no ti kwega ona hanini tondu nginyagia na riu abunge na nginya andiki amwe a mohoro mari basement ya bunge kwa ihinda riri nikuo mari hihi magitigira kuma nigetha matigatungane na arũrũngani aria mena marakara maingi muno makiria. Koguo uguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri. Mirurungano ino ikinyitithio thinga muno makiria kaunti-ini ya Nairobi nja wa cikaro cia bunge, na riu arũrũngani acio aria marikitie gukorwo magikinyia thiini wa bunge. Ririkana mirurungano ino no inyitithitio thinga muciini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, na ningi uririkana nginya mwena wa Naikuru mirurungano ino no irathie na mbere kuria kwa ihinda riri arũrũngani aya marikitie kuhithukira thigiraini wa iregi na makaingira thiini. Uguo niguo maundu matarie mwena wa Kajiado, mirurungano ino no irathie na mbere mwena wa Nyeri, mwena wa Murang'a. Uguo niguo maundu matarie muthenya wa umuthi. Na ningi no wega nguririkanie ati andu 5 a muthenya wa umuthi nio mekiritwo mukonde gukorwo marathitwo ni maabitha a borithi guku Nairobi hindi ya mirurungano ino. Andu 3 nao nio maruguraritio hindi ya mirurungano ino, na maya mothe mokite riri ikundi tiganite, kiama kia mawakiri LSK, mwena wa mung'ethaniro, ikundi cia kurwirira ihoto cia muingi ikoretwo igitetia thirikari na maabitha a borithi ni kuhuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na arũrũngani aya. Ririkana thiini wa mirurungano ya kiumia kihituku andu eri nio mateire mioyo yao. Muthenya wa umuthi namba ino ni yakinya kana namba ya aria mate mioyo yao umuthi kuringana na riboti iria turamukira ni andu 5, 3 nio magurario uru. Koguo no tugukorwo tukimurika maria marathie na mbere kwiyumiria. Ririkana nginyagia kwa ihinda riri thitimurano hiu irio kuo cikaro-ini cia bunge thutha wa arũrũngani aya gukorwo makihithukira bunge cikaro cia bunge na kuingira thiini, na nginya makorwo magikua the coat of arm, na ningi makorwo magithukangia indo cikaro-ini icio. Ririkana ningi no makorwo magicina mwena umwe kana gicunji kimwe kia bunge ya Senate. Koguo maya ni mamwe ma maria marathie na mbere kuhanika muthenya wa umuthi. President William Ruto gitindirikiririo gucoka kuma mwena wa Naivasha kwa ihinda riri ari thigiraini wa iregi kuria hihi aratanywo gukorwo akirekereria ndumiriri o yothe. Tutiramenya ni murugamo uriku mekuoya kana bururi ukuoya mwerekera uriku kurumirira maya mothe maria marahanika muthenya wa umuthi, na ni maundu maria macungiriirio ni thirikari kuonekana tera atindikiriria kuhitukia mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2000 kana ma mwaka uyu. Umuthenya wa umuthi bunge 195 nio makorwo magikiria kura watho uyu kuhituka. Hindi iyo ingi kana kiumia kihituku ithomi-ini ria keri abunge 204 nio mahitukirie watho uyu. Koguo kiria twetereire kwa ihinda riri ni kana President William Ruto ni agukorwo agikira kirore watho uyu nigetha ukorwo ukihituka. Koguo hau niho turi kwa ihinda riri, no turathie na mbere kung'etia maria mothe marathie na mbere kuhanika kwiyumiria icigo-ini itiganite, na muno makiria kaunti ya Nairobi cikaro-ini cia bunge kuria arũrũngani marikitie gukorwo makihithukira cikaro-ini icio na kuingira thiini guthukangia indo na oho gucina gicunji kimwe kia bunge ya Senate cikaro-ini cia bunge. Uguo niguo maundu matarie mwena ucio, no turathie na mbere kurumanirira na namba ya aria makwite kurumirira mirurungano ino kana kumana na mirurungano ino, na nituramenya ati andu 5 nio mahuritwo rithathi ni maabitha a borithi. Andu 3 nio marikitie kugurario uru hindi ya mirurungano ino. O niguo maundu matarie
no tuguthie na mbere kurumirira ndumiriri iria President William Ruto egukorwo akirekereria kana hihi ona hena ndumiriri o yothe egukorwo akirekereria kurumirira mirurungano eno iria inyitithitio thingato Nairobi tu. Ririkana no irathie na mbere nginya kaunti ya Naikuru, muci wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mwena wa Kajiado, oro hamwe na mwena wa Nyeri, Murang'a, gatagati ga kaunti ingi Mombasa iria turathie na mbere kungetia uria mirurungano ino iratafanio. Ririkana mururungano kana mirurungano ya kiumia kihituku nionekanire kwa gicunji kinene yari ya thayo, no muthenya wa umuthi turona ni yakira mihaka, hena andu makorwo magite mioyo yao na ningi gwakorwo na uthukangia wa indo, biacara gukorwo irugamite na njira nene muno makiria kaunti-ini ya Nairobi, na ningi barabara ya Thika Super Highway gukorwo ikihingwo, na no kurerikana kwina aria hihi arurungani aria mauma mwena ucio wa Thika Super Highway aria marageria gukorwo magikinya mucine munene wa Nairobi, koguo ni turarumirira maria mothe mekwiyumiria, na kana hihi thirikari itongoretio ni President William Ruto ni gukorwo ikiheana ndumiriri o yothe nginyanagia